This is Phyllis Mbuthia live show. This is Phyllis Mbuthia live show. Haya. Makiria niwe warumirwo akirwe muturengombo nginyagia hene ya kanoga orugyo warowe ubone nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩ gatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota nĩũkanoga ũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo no ũkahota gũkinyanĩria merirĩria maandĩko nĩmo makwĩraga ithe nĩwe wamũtarire akĩmwĩra rĩrĩa akanoga gũtuĩka ngombo ya Jakubu nĩakanoga gũkirĩrĩria wathagwo nĩ mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩyo noyo kuoya rũhiũ erũĩrĩre na ahotane ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo no muoyo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria haya atĩ nĩ nginya rĩrĩa ũgatiga kwĩraga ngoro yaku ngoro maũndũ maya na maya-rĩ nĩ maitonga macio ithuĩ tũrĩ a kũhorera tũikare gũkũ mathĩna-inĩ nginya Ngai agoka wanawe kĩ ũtuĩrio waku harĩ ciana ici cia Isaka nũũ watuĩkire ngombo nũũ warathimirwo mũno nĩũkuona Jakubu nĩorire agĩthiĩ gũtuĩka ngombo Esau nake gĩtherema na atĩ nĩwe warĩ mũrume ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo no ũkahota gũkinyanĩria merirĩria ũkombo ũrĩa mũingĩ twĩnaguo nĩ maciaro magwĩtigĩra na kũheaga ngoro itũmi irĩ gũtũragia thutha no ngwĩre rĩrĩa we ũkanoga nĩwetĩkĩra kwĩihũria hĩndĩ ĩyo we nĩũkeyĩtĩkia ũrorane na mũtũrĩre ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo no ũkahota gũkinyanĩria merirĩria ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo no ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Yes, karibu sana mwĩroreri wakwa na ndĩrenda kũnyita ũgeni officially thĩinĩ wa tabarĩra ya Phyllis Mbuthia live. Haha nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ, yani ũkuona maũndũ maingĩ na wĩigue maũndũ maingĩ tondũ Phyllis Mbuthia nĩ ũkĩmũĩ. He andũ manjũragia atĩrĩrĩ Phyllis ũtuĩkaga serious rĩ, ngawĩra reke ngwĩre
Ũngĩtuĩka serious ri, ũtuĩka serious harĩ maũndũ marĩa mahutagia mũtũrĩre waku. Very serious aspects of your life. Not the general person, mũndũ ũrĩa ũtukithagia mũthenya, rĩu mũndũ ũrĩa ũtindaga akĩũrũa na gũkũ bara, ũrĩa wĩ supermarket, ũrĩa wĩna gũkũ ũguo. Rĩu mũndũ ũcio ti serious, na nĩwe niĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Phyllis Mbuthia live tũrenda gũkũrehera maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa mangĩtũma ũthome kaũndũ na wĩkenere. Kana tiguo? Rĩu niĩ naniĩ ndigithia ndĩ wika ona niĩ. Kwa rĩu njĩra mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. So nĩ ndĩrenda gũkũrehera kairĩtu gathaka. Ndĩratigĩrĩra ndarehe kanitha nini kũngĩra, amen gaku hakuhĩ nĩgetha ndĩũmĩrĩrie. Ĩgetagwo Cikuke, nĩ kairĩtu gathaka mũno na when I grow up ndĩrenda gũthakara tawe Ciku. Karibu sana. Pigia makofi. Oh, sorry. Na utararia muno ri. Sanitize no ndiki ndako sanitize. Because sanitize ri, go sanitize ri ne basic need. Can you sanitize me? Na kiwanje kira kanini uguo nikiwe. Kawira jamsi nyingi te wena we kare ko cikirite. Kama horo muhuko thikũ ici nika basic item, nika personal item. No igwa tuko personal. Tukwenda tuhurwo muhuko tondu maundu ti mega maikete muno. No Ngai akiri o mwihokeku. I know. Maundu mothe ni mekwagira. Murori wakwa ni uguo waigua njitagwo Cikuke na ndi muini onani. Na umuthi tuna maundu mega tondu kumurehera tuna Phyllis. Phyllis ni murata mwega muno. Na mwikare hau muthikiririe maundu maria mothe twina. Yes. Yeah. We have a whole show. You gonna go? We have a whole show lined up for you. So stay tuned. Ndarario githuko kingi muno. Nĩngwĩrũma. Ĩthe tiga mũno tondu hau kĩrĩa gũsanitize no gũsanitize. So karibu sana Cikuke, thengiũ mũno nĩ gũka. Wa mbere wĩ mũthaka mũno. Wow. Lol. You have a lol. Lol. Kwa WhatsApp. Lol. Inamaanisha nini? Kau no Ngai ũngĩmenya na ekĩri. No anyita. Ni na rĩu kĩreke ndĩtetera njuge na ni ndiũ mũndũ ta mau ndigithĩria rĩu mau. No. No rĩu rĩ, he kaũndũ ndĩrenda gũkũmenyithia Ciku itũ. Na ndĩmenya kana wamenyire. Last year rĩ, nĩ twarĩ na show. Show ĩyo ndiũ tũmĩte kata. Tũmĩte ka birthday month. I think that was birthday month. Twarĩ na thikũ 30, but this happened after my birthday. No rĩu thaa tureka 30 days before my birthday. Mũndũ no yũria atĩrĩrĩ birthday yakwa nĩ ya bata nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkũ nginya mĩaka 16 officially. I mean 16. Wanya? No. Tukahenia tutire Ciku. Ciku na 16. Ogiga urakinya 16 ni ndirakinya. Wewe no gatoro bureu. Reka tutikire ũguo. So ũkinya hau ĩrutigerere. So ngikinya mĩaka 16 na haha ndĩraria 16 tondũ andũ arĩa mangĩenda kuga nĩ ndĩrakũririe ngakĩa ngĩthandĩbũrwo ngakĩ Phyllis Yohana rĩu kamathi atĩ wĩ hakuhĩ gũkũra ngawanji kwĩgaya ngakĩ andũ acio nĩ ndageria kũnyihanyihia nĩgetha rĩu tũke haha 16. So in my 16th birthday this time around tũrenda kũrehe kaũndũ ga 50% ya maũndũ matarĩ serious. Tondu hĩndĩ ĩngĩ twekire 100% maũndũ ma wana. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya Phyllis Mbuthia official, hau nĩ ũgũkora 30 days cia birthday month na nĩ ũkũrora wone nĩ ndarĩ na mũthenya wa banya, mũthenya wa gũthaka ngerwa, mũthenya ũrĩa ndathakire no ayure ndiaremire banya. Kwanja banyare ndĩhie na gũthaka mũno. Kĩrĩa njĩkĩte rĩ, ndacokire ngĩgĩa mũthuri ona kĩwendete ithako rĩu mũno. So twacokagia ndore tũkĩra atĩrĩrĩ na twanereire na ihenya atĩa tũcoke hanini. So na mũroreri wakwa twathiaga nake each day at a time. Twathiaga nake yani nĩ ikaragetereire kĩrĩa kĩngĩ tũgũthaka. Nĩ twathakire nginya mũthako ũrĩa wĩkagwo wa mahiga. We had 30 days na nĩ ũkarikana mũndũ thikũ 30 na thikũ nyingĩ mũno. So ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya Phyllis Mbuthia official nĩ ũkuona mithako yothe ĩrĩ oho. That time twarĩ nginya na mwanake ũngĩ wĩtagwo Danina, nĩ mwanake wakwa na mwanake ũcio arĩ mũicĩri ngumo nĩ gũthako-inĩ nĩ gwakoragwo na icĩri. Andũ arĩa mahana atĩrĩrĩ no nginya mahote, no mahotire ho inyuĩ angĩ mũtingĩhota. Na hĩndĩ yothe nĩ mbanya nginya gũtirĩ kĩheo. Mũndũ ũcio mũgĩcemania yahotete nĩguo ndĩrarimwo. No nĩ tũgũkĩrora ũhoro ũcio. No ena graduation coming soon. Ara graduate kuma kũrĩa JKUAT. No mwanake ũcio mũthenya tũkaria ũhoro ũcio. Gwa thaa ici rĩ, reke twambe twĩre andũ atĩ birthday ya Phyllis Mbuthia ĩkahanĩka mweri 1
thĩinĩ wa mweri wa May, 1st May. Mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ Bday. Nĩ mũthenya wa ruti wĩra. Nĩ mũthenya ũtwaragĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa ugaga yes. Ũcio ndũngĩmenya ũhoro wake, ndĩkwĩra ũhoro wake Bday. No gwa thaa ici nĩ atĩ birthday ĩyo kana mweri ũyũ ũmwe nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Maryland Realtors Limited. Na nĩ marenda gũtũririkania atĩ nĩ marehete kana gũtũmenyithia nĩ marehete product kana tugetia ndĩtagwo product mũgũnda ndĩtagwo product ndĩtagwo project. Mwarimu wa Gĩthũngũ. Yes, hau nĩho tũkũririkana Mrs. ũrĩa ũratũtũmĩra gĩthũngũ Mrs. O nĩrĩora onarĩo Gacuĩrĩ. Wahitagwo Mrs. Gacuĩrĩ Narĩ mũru tondũ nĩ ndikana nĩ ayonaga witũ nĩ rariganĩrwo no iboko ndĩrona ũrĩa ciokaga no rĩtwa rĩake nĩ ndĩrona. So mũndũ gwĩtwo Maryland Realtors nĩ maratũmenyithia nĩ marehete project njerũ mũno kũrĩa mwena wa Konza City. Na project ĩno ĩretwo Konza Equity Homes. Konza Equity Homes. No matirendia ci mĩciĩ, marendia project ĩyo yakĩtwo ĩthondeketwo in a way no wake mũciĩ waku. Sawa kana ũngĩenda gwaka mũciĩ waku onokorwo no rũciũ kana no okerĩ nĩ ũkũhota kũgĩaka. Na project ĩno ĩ kilomita 10 actually 5 kuma harĩa Konza City ĩrĩ, no kuma main road harĩa tungiuga barabara ya kuingira Konza City. Na nĩ Konza City korwo kũrĩa Mombasa Road kana ndũĩ Konza City mũndũ wa Kenya. Niĩ okay rĩrĩa ũgwetire Konza hakiri ciakwa cithire Nyahururu maraba maraba no yagĩteithia kana ingĩ ĩrĩa itheka rũdi handũ hau ũguo. Asa nĩ ũkũra wewe ũrĩro kairĩtu. Rĩu reke tũgwĩka reke ndĩtue mwega nyambe ngũtarĩrie ũhoro wa Konza City rĩ nĩ project multi-billion project ithondekagwo nĩ thirikari. That's a government project. Ithondekagwo nĩgetha ĩhote kũrehe technology ĩrĩa yothe thĩinĩ wa thĩ ĩkorwo ĩ Kenya. So nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, it is the heartbeat of technology in Kenya. Niho ngoro niho technology ĩrĩa ĩkunũkagĩra nĩgetha ĩhote gũthiĩ gũkũ kũngĩ. Andũ a thimũ nĩ kuma ithondekagĩra thimũ ciao, okorwo nĩ ta Safaricom, okorwo nĩ ta arĩa assemblaga phones, maka-assemble maũndũ ma maybe CCTVs kana whatever, anything technology. No anyita no ti kaũndũ kanini, nĩ kaũndũ gathondeketwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka ta magana. So ti kaũndũ atĩ ũgũthiĩ ũguo atĩ ũhetũke ũge nĩ ndariganĩirwo Konza ĩha nĩ kĩndũ tangĩigino. So thĩinĩ wa neighboring environment kana matũra marĩa mathiũrũrũkĩirie rĩ nĩkuo andũ acio marĩrutaga wĩra Konza marĩikaraga. Ndagũtarĩria rĩu wĩra hau rĩu tũmĩcaina tũmĩcaina tũrĩa tũrutaga wĩra Konza thĩinĩ rĩ tondũ thĩinĩ gũtirĩ na mĩciĩ marĩa mabatiĩ gwakĩrwo nĩ ithuĩ rĩu ma investor gũkũ nja. Nĩkĩo ndĩrakũrehera mũgũnda ũretwo Konza Equity Homes. Gũkũ no ũthondeke nĩ project ĩrendio plot by 50 by 100. Na thĩinĩ wa plot ĩno rĩ no wake nyũmba ya gũkomborithia, no wake wĩ mũciĩ waku kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Na plot ĩmwe rauma 495K tukiongereke hiyo mwizo 495,000 icio nĩ ngiri magana mana ma mĩrongo kenda na ithano. Ũkegĩra plot yaku ya 50 by 100 na ũkaheo title yaku na title yaku ũkũheo nĩ Maryland. Sawa tondũ acio rĩu nĩo tũngiuga atĩa the titles are ready. Andũ arĩa marigagwo kuga ready nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga plot yaku rĩ nĩ njĩke mũgũnda ũcio nĩ mwĩke subdivision nĩ mũgae tũcunjĩ. Gacunjĩ gaka kandĩkĩtwo plot yakwa yandĩkĩtwo Maryland nĩ project nĩ gabuoti ka Maryland. Wee wagũra tondũ gĩtagwo cigũkei-rĩ rĩu mũthiaga na title ĩno yandĩkĩtwo Maryland na rĩtwa rĩaku document ciaku ciandĩkĩtwo cigũkei ũgatwara kwa ofici cia mĩgũnda rĩu rĩtwa rĩgacenjio nĩyo ĩtagwo transfer. Twĩ hamwe nĩ ndĩrakũbundithia mwĩroreri wakwa ngĩbundithia cikũndĩra mĩnyora we nĩ ũranyita atĩ thĩinĩ wa Maryland na mũgũnda ũyũ ũretwo Konza Equity Homes nĩ kũndũ kũgaĩtwo broti cia 50 by 100 na cirauma broti ĩmwe ciringi ngiri magana mana ma mĩrongo kenda na ithano. Na broti ici rĩ ci handũ kilomita 10 kuma barabara ya Mombasa Road. Mombasa Road rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũraingĩra thĩinĩ wa bara ĩyo ũgakora Konza City
Konza City, between Konza City na Mugunda hari uri ni kilomita 5 to ni kundu nie thiite na ngeyonera na maitho makwa sawa sawa ni ndigagirira muno ni haria reke njokere ha ni ndigenda njari horo wa kindu itonete niguo na angikone wendagia kindu product o yothe ria wendagia no wende tu njari horo wayo handu hothe hari ingiaria ni no nginya nyambe ndimione no nginya ngoro njikite tuiria wakwa to ndiramenya atiriri andu aya turaria nao haha ri nio mena mbeca cingiri 495 tutigenda bia ici cicoke ituike itina mateithia na riu ri ena nditana nyita good babire uga kiri 400 na itefa ni mo mbeca iria uratunengera nigetha tuneo broti kule kwa Maryland iya gikodi na mbeca icio ciothe na ndirenda thank you ni roje kiuje kika ni uhana investor ni uranza uninvest Oranza uninvesta shiko agikorwo nduri na bia ciothe 495 no tunegere deposit ya 200 tondu 200 itago commitment no unanagia be serious ndugikiuga igiri ndugikiuga igiri mundu wa Ngai so 200 tunegere shi deposit kana commitment ucoke tukune meri 6 ukorwo wariha balance nigetha uniote toridi yaku ugie na mugunda ukorwo we proud ona ukorwo we mundu mwene Konza City nigetha wona Konza City yaka gorofa wona gorofa igia kwoguo ngorega kwira ma investor ni moke tumeharirie kana siguo so ucu turari horo wa Maryland Realtors na wenda guka ofisi ciao nigetha urie maundu macio ona mangi maingi uririkane Maryland ni mendete migunda mingi na mena project ingi nyingi to ino ya kwanza by the way they have others no undu uria mwega ni ati ni andu akwihokeka so ugenda kumacerera uguka thini wa Thika Road ni barabara ya kuma Nairobi ugithie na Thika ucuke kana ukinye stage itagwo Roasters ni Roasters ni ndamena ikoragwo karibagi wajikono jana Kenya Ngai we ni gusera ni free gusera Kenya by the way ugiuma Kenya no gugirihio no Kenya ni free kijire kuri oh yes hare barabara ya Thika okay ugiuma Nairobi ugucukira Roasters ru ugutariria Roasters hakuhi muno na Mountain Mall handu hena kiraunda ba gimuthirurugo gia barabara kinene ugukiundu ki ndahona handu he mabara manyitanite kiundu ki hogui oh yes so hena building itago mall itago Mountain Mall na thini wa wina dukata Naivas na nyingi so thini wa gorofa wa thikure that floor official room number D31 ucio ni mundu rahota kuirehe yani mundu withini wa region ino ya itabuki ino irathiruki iyo retirwo the red zone mundu withini wa red zone mundu withini wa red zone no ke airehe ne kuirehe kuria Mountain Mall oguo tuga uthi third floor uthi office itago room number D31 ku ni ukora Maryland Realtors Limited na wathi ku ni ukwarerio umenye broti uria ciragurwo ucagure irio kwenda na ona ni mwenyewe no uhurire thimu na thimu ino ukuhura tukerio horo wa mugunda tutikwario horo wa kindu kingi o giothe ni tondu yakwa ni umiu ira twaragia horo maundu macio mangi mundu renda kuina mundu reka maundu mangi studio ni kwaga ke macio twaragia thini wa my own personal number no thini wa nambero ndirakuhe turagia horo wa Maryland broti ya Konza peke yake hati ndugi toko tukiuga message yaku ehuko eririte na mugunda uguko kinjira uragura ri kana ukwenda kuriha mbeca cigana urenda guka ri urenda kuonio broti mbere kana ukwenda tia naga kuririkania ndukae gwitikira kuriha broti otamionete nini njugaga wega ni wega wone by the way ni wega mundu abione no ungitwihoka ri fine ungikorwo wina mundu ungikuonera na maitho make umwihoke weri maybe you're not in Kenya do kwendo matari Kenya na no makende gukigithia mbeca ciao na oh yes mena relative muri na sister yake brother yake mundu wanyu mundu ungituma oke tumutware tuone kana abi ndawe wadikanya ayuno so oh yes so gakuririkania urenge na ndakuririkania andu acio megutwo Maryland nio main sponsors agifindi giki na wona twikirite tu butterfly haho guo twenda gukuririkania ati ona arathi twere metago Maridadi Motors Correde brand ambassador ni manyitwo na ndona njira no kanya mukuheire ndigo kienda gwathara nigetha ndona rike na karendike ho nigetha kabore kimono tsone ya gukukwira na ambassador ruo ni ambassador mwenyewe tahuratha ruti kwanja oh yes no hura ndu
kone kajigana kenda ndogake ukijiriria brand ambassador wa kore Maridadi Motors. Maridadi maradiraga na ngari, madiraga na investment ye itari long term. Uririkana ni kuri investment maita meri na tugiwa kigo investment ta kuigithia kana kuhitha kamuthitho handu. Icio ni ciugo cia Gikuyu, kuhitha kamuthitho handu tondu tugaga muthitho ndwikaga atia ndufuthaga etigo. So Maridadi nao ngigera hau uguo njuge madiraga na wendia wa ngari, mundu kwenda kugura ngari, mundu kwenda givits, mundu kwenda gikari kinene kana ta Nissan Cube ta kiria gia kwa zora yoro makari mara na Nissan Cube na mavits na mapaso maria manane na toro toge toni aso ni dama yangu itago Cube Cube ne kanini uguo ne Cube no ke no mwega gutari uguo mundu kwenda V8, mundu kwenda Prado, mundu kwenda Range Rover, mundu kwenda ngari ya muthemba o wothe, mundu kwenda Jeep, mundu kwenda oh yes, every sort of car, mundu kwenda ngari ya muthemba wothe no aranirie na nie oh yeah kwa da Probox na wadao kali ngari njega muno ni ngari oh yeah na mundu kwenda Probox na mundu kwenda ona ya gukombora kana mundu kwenda anita kugatia ya haya purchase bathi mena cio ona bathi yes ndoi mundu endagirio kiria arenda kuringana kiria urenda so ikorwo we ni thukuru nene irenda bathi no matwaririe tumenye uria ekuoneka na ndenda machere office-ini ciao Maridadi Motors na ukumona haria Kiambu Road haria Ridgeways hakuhi na Theatre Mall. Wakinya hau Maridadi urie kiurio gwethe na uge uraiguire horo kuma gwe Phyllis Mbuthia okuyo serious nginya unywe kahua umenye utumitwo ni ambassador mwenyewe brand ambassador na utigire na makuhe kanyamũ ta gaka nigetha nawe uthie ukiendagia guoya o tora turawendia haha no ici kugura ile kanyamũ kawendia guoya na ni ndire thutha de ambassador wa naona gũthiĩno ni ambassador white crown hot crown media yeah oya no ingeria box producer white crown no gamei yeah do you videos of the quality affordable prices they are the way obo meda kuyo video kwa quality yeah social media handles sure oh yes na gotani ugo ndakuririkania uri gitafarira ni Phyllis Mbuthia live na ha turenda guko hena maundu meri ha cikurenda twarie heke ndugitagwo growth ni to ugo ngurite riu ni ngauma miaka 15 ngoka 16 okay reke karie kwaria mahanini nigetha ndugake thuri ndoro ukihe kuma second floor kuingira third floor okay so you third floor urarega kugweta third floor eno niki urarega kugweta ni miaka 30 basi okono urenda kuigua ndurenda ndona ndugukuru ndukayumireria toto taga kinya ro ndukoriire ino ndugukuru ni ngai no karwara ndigitie kuma aria kuguru-ini no yes tukiendia horo wa growth ya muthemba ucio from one year to the other mune fatie bado gukura kuma undu-ini umwe nginya undu-ini uria ungi na hau niho kiugo investment yukagira na keri oro investment ni gugite kwina long term na short term so ile uragura ga float kuria Konza ile uragura ga float kuria mugundo ungi mugundo wothe wa Maridadi ungienda kura hari ile urigithia ku urigithia a long term tono weterere miaka 10 ndiri handu igukuru ithiete na ria turari horo wa Maridadi Moto ugure ngari kana ugure ngari igurwo ugure ngari yaku ucoke wenderio ni Maridadi profit yo mutarane mwirane ni 30 by whatever kana 40 by k percentage ya nigetha na we urie kindu ndu ngigambia muhuko ugo itingikura no ngishikia handu irutaga tumaciaro tuni ni guteithika so hena long term short term muruta mugo tukeri horo wa growth ngakuririkania ringi niho turarehe maundu ma kwaria umbe gikiro kimwe nginya kiria kingi na thini wa mundu macio mothe tukamba kunywa tumahi ndu igwa kiria ndengwenda tuko gukunda tumae tugicokereria tukwaria macio na mangi maingi twari horo wa gukura na tumenye wewe hari uri no uhote gukura no uhote kuma hau uri uthi hau hangi tondu rehe kindu gitagwo room for improvement as we go for a break ni turacokereria Konza City gutiri mundu utagera gwitanio na kundu kwega na kuhorerwo
Maliland Limited turakurehera project ya Equity Homes Konza Mombasa Road. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ kilomitani nĩ tukuma Konza Techno City. Huku kwina farafara, mai ona thitima. Thogora nĩ ciringi 495 ukariha deposit ya 250 balance ukarikia na mĩeri 6 na ukegwatĩra title deed yaku hau. Njĩtagwo Phyllis Mbuthia na onanie ndĩ memba na ndĩ gũkũ. Nyamu sawa. Utoga utigarĩrĩre gũkũ. Maliland Realtors, affordable with us.